Akiingia Tana Gĩikaro kĩa bamwe kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ atongoria ma mĩbĩrĩga ĩtandatũ kaunti-inĩ ya Tana River nĩ gĩa kwarĩrĩria ũrĩa mangĩethera kĩbonia makiri ma aikari arĩa mĩciĩ yao yathereirio nĩ mũiyũro. Tunataka watu wetu kabla hii mvua ya mwezi wa 3 kukuja, watu watolewe wajengwewe huko juu. Atongoria mugite hathara ĩrĩa yacũngĩrĩirio nĩ mbura ya El Nino ithiĩte na mbere na kũbinyĩrĩria aikari amu matirĩ mabota kwĩyũkĩrĩria ona kana gũcokereria mĩtũrĩre yao ya mbere. Makĩũria thirikari ya kaunti kwethera thĩna ũyũ kĩbonia, atongoria aya mendekithĩtie mũgũnda wa mũingĩ ũbũthĩrwo gwakĩra aikari nyũmba ĩrĩ ta njĩra ya kũmathara kumana na ũgwati ũrĩa mang'etheire wa mbura ya kĩmera gĩũkĩte. Hii tumepata support, governor wetu amejitolea kuja kutupatia miradi kama hiyo ya kujenga zaidi ya manyumba 500 hapa Moyebuya. Kwa hivyo tunaomba wale wenzetu ambaye wanaanza kuweka dukuduku wawache hiyo dukuduku. Sisi tumekubali kujenga hiyo cluster, wacha jengwe. Hii watu ndio watu wa Tana River na sisi tuko hapo juu, na hiyo Moyebuya hakuna mtu anaishi kawaida yake. Hiyo ni mahali ya community land. Ibinda-inĩ rĩu gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩmenereirie arĩa mararegana na mũbango wa kũthamiria bamĩrĩ ici mũgũnda-inĩ wa mũingĩ, makiuga arĩa mararegana na mũbango ũyũ matirendera andũ ao maũndũ mega. Hatutaki maneno ikaekae. Leo wa mahali uko ikipata hii habari, kimbilia na tuifanye hiyo kazi mara moja. Hii ya kusema sema yaishe. Sisi tunataka tukae, kila mtu apate sehemu yake, tugawe ile sehemu, tujenge ile manyumba. Tana Ballo iendelee na ipate kudumisha amani na kuendesha na biashara yao. Iboya rĩa atongoria ya kũrĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩingĩrĩre yethere aikaria ya wĩikaro kana ĩrũgamĩrĩre gũtuithania ngucanio ya mũgũnda, ngucanio ĩrĩa ĩtũmĩte atumia na ciana arĩa marĩ o hema-inĩ mathiĩ na mbere kũbinyĩrĩrĩka. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.